omwe kaneri utikiagaga guti handu agaga imaramari ona ndagitari ni meko marega no gukora kimwe kimaramari ona thuri no ukore kacakara gathuri kamwe ikora ni kajakara oguo kaikaragia ni tana ciana cia komuno karura uga kareherwo ni athuri ange we ni ukinyite handu ngirathima ciana cirathime o mundu amenye kaikara atia yake kurathima ciana ni maragianire kwa sarare hiro ciana baragu cia gathigara agakia akakahura rethi gatia kanite wega akahura rethi akagia ndonyi makai makanyitanira na theini kelezi yoro cio awane go marathima no ndiko marathima na moko wauga go marathima na ndia na ndira kaigera ate thongo aruo totie-ini manager kaya tokira ndimo murenda na ule igaira ndira handu hanyoroku gatiriro koguo gike kia gatatu kia tiriro kiro rakora kiromo giathe jakara ona marathima na kako marathima na ndira bata ni aria ciugo icio no ni ratuire kanyamu gakanyithanetie kiromo na keni ya kiheke mwe ya so akio gumako gato yake gatheti ya People Daily gatheti na maundu maingi na maundu maya mothe ukumathoma kahora withome urikirie uhinyie wega thimu-ini yaku tondu no wendetwo ni ciacenjirie riu maundu ni mahuthire urabatara tu ukorwo wina PDF akorwo tari ingira thiini wa Play Store o miethe ne gwikorwo wina ndeto ciothe ndeto iria ikikaga we ucimenyete to mwaka ume muciĩ atĩ nĩgetha uthome ngathĩti ũndũ ũmwe nĩ ũgũgĩthoma maũndũ maingĩ no nĩ ndĩraigua atĩ nĩ kũrathugundwo gũkorwo kwĩna mĩario te mĩario ya kĩbũrũri Raila Odinga nĩ aroiga nĩwe angĩhonia bũrũri ũyũ ũririkane Raila nĩ akoretwo na mĩario maita maingĩ no aroiga no ihinda rĩngĩ tũkorwo twĩna mĩario nĩ ta karũgano kaheanagwo ka mũndũ wathiĩte agakora mũhunjia wake wa kanitha kamwĩra ehe mũhunjia gũkũ rĩ nĩ tũgĩire kamĩtĩ nyingĩ mũno o hĩndĩ ciothe kamĩtĩ ona maũndũ mamwe nĩ maũndũ straightforward no handũ we mũhunjia ũkorwo ũkĩrora maũndũ maya na ũrute kiugo gĩaku maũndũ mathiĩ maũndũ move maũndũ matige gũtinda handũ hamwe maũndũ mothe no kamĩtĩ niĩ ndĩreciria nĩ tũbatiĩ gũcenjia nigetha kanitha ũyũ witũ hote gũthiĩ twaiga ngĩko harĩa nĩ tũtherie rĩingĩre ũrĩa kanitha rĩ tũtige gũkorwo na kamĩtĩ atĩ rĩu kamĩtĩ ya kũrora harĩa ngĩtino hangĩtũgũtwo mũhunjia mũthikĩrĩria rĩ amwĩrire nĩ ndetĩkania nawe na akĩo nĩ tũgũthondeka kamĩtĩ ya kũrora ũhoro ũcio nĩguo amwĩrire Raila Odinga solution yake hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩ handshake solution yake ĩkoragwo ĩ kamĩtĩ aroiga ndaramenya Gen Z mararia ũhoro wake atĩ andũ ndaramenya marakarĩtio nĩ kĩ bũrũri-inĩ atĩ kũrabatara mĩario atĩ kũrabatara andũ moinanĩre njũng'wa oro rĩu mararĩkirie maũndũ megiĩ Nandiko ona ndĩrekĩrĩrwo Nandiko rĩu nĩ aigirwo matũrire gũkũ na makĩhera wanzina na mũno njiguaga arĩa marĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ anga maheirwo mirioni 15 riboti ĩyo ĩkĩrĩka ĩigĩtwo hau rĩu ningĩ agĩũka agĩkĩra nyamũ ici anga 10 point agenda atĩ rĩu tũiguanĩra na thirikari nĩ ngũhe thirikari experts ma nĩ mo matũiguanĩra macio na mamwe matirĩ marahinga tondũ ũndũ ũmwe moigĩte nĩ moigĩte gũtigithio njũragano na maũndũ ma abductions maũndũ macio matirĩ maratigithio macio marĩ o hau rĩu ningĩ arenda rĩu ningĩ gwĩtwo kamĩtĩ ĩngĩ andũ mathiĩ mehingĩre atĩ andũ acio rĩu nĩo megũkorwo makĩaria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na njĩra nguhĩ Raila aroiga atĩrĩrĩ tũtiramenya nĩkĩ kĩrakarĩtie andũ no tũmenyire tũngĩaria tũigue nĩ ngũgũteithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Raila Odinga nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩrakarĩtie andũ marakarĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya he mũirĩtu wĩtagwo Bridget Njoki Wainaina ũyũ nĩ mwana wa mĩaka 12 Njoki mwana wa mĩaka 12 nĩ kuuga ona ndakinyĩte mĩaka-inĩ ya teen ũyũ nĩ mwana wa primary kwao nĩ kũrĩa Nduberi Kiambu muthenya wa maandamano nĩ woka muthenya wa ũru muthenya wa nditimũrano cia mũingĩ na borithi Njoki ona ndarĩ maandamano-inĩ ona ndoĩ nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere mwana wa mĩaka 12 nĩ mwana biũ
no kuona arona andu magititimurana nyina ni akite wega akaiga mwana wake nyumba kuria eciragia ni kuo gugukorwo gwi kwega tondu ni angeciririe barabara-ini kwina ugwati no borithi maundu maya magithie na mbere ni meciririe matikuhuthira tear gas borithi ni meciririe matikuhuthira rithathi cia mivira tondu borithi ni makona njira nyingi muno matiange atwiria minister wa interior na gutire mundu toy na aroigire borithi ya Kenya ni andu mena uhoti munene muno ni undu wa maundu maria mekiritwo ma ugacirithia wa ugitiri ati nginya maundu maingi me wigua gukirwo ati gutiuikaine mekitwo atia ati borithi ya Kenya mena indo nyingi itari na mabũrũri maingi ma Africa koguo borithi mekona indo nyingi muno cia kung'ethanira na andu ndioi kiria giatumaga mahuthire rithathi live kundu micii-ini ya andu no ni makiumire mena rithathi icio cia biu makiambiriria kurathukia rithathi oro uguo kiundutho rithathi imwe ni acokire gigithie o haria Njoki aikarite mucii kwao akirorera TV rithathi ino ikimuratha mutwe nyina ne kuigua iguire mururumo na agiciria tengere nyumba atengera nyumba akorire moko ma mwana mena thakame na akiona mwana wake agwite akirora mwana wake onire mwana wake ena irima ria rithathi mutwe mwana arathirwo nyumba na mwana agikwira o nyumba mwana wa miaka 12 mwana oto ine kigethia na mbere mwana otari maandamano-ini mwana otakiri mwikina uria kuratwika ati ekina nio makoretwo makirathwo Raila Odinga akondu ine kimwe kirakaritie andu ni maundu ta maya no ucoke utwire atiriri twathie miario ri tuguthie miario nigetha tuka twire nyina wa Njoki atia ketucoke ngathĩti-inĩ ya People Daily na orĩngĩ ndeto ĩno ya Raila kuga andũ magĩe na mĩario atĩ nigetha arĩa metora irakĩre thirikari nĩ arĩa me thirikari mamenye nĩkĩ bũrũri ũrabatara andũ a Kenya nĩ meyarĩtie makoiga tũrenda maũndũ mamwe ta njũragano na maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate matige maũndũ macio matigithie Raila aroiga hĩndĩ tũgĩe mĩario tũmenye nĩkĩ na tuigane tukumutarĩria maũndũ mamwe marĩa marakarĩtie a Kenya kũrĩa Limuru mwana wa Tigoni na kwari na mĩrũrũngano o ta kũrĩa kũngĩ maũndũ maya nĩ monekanire kaunti-inĩ itanyihĩire 23 Limuru no kaunti ya Kiambu no kwari na ndeto ici he mwana wa grade 9 wa miaka 14 rĩtwa rĩake etagwo Solomon Njoroge ithe nĩ muthuri wa kwihuhiriria endagia nĩ huka kũrĩa mwena wa Limuru ithe okirire rũcinĩ muthenya ũyũ wa maandamano agĩthiĩ wĩra kũmathĩra family yake Njoroge nake agĩthiĩ thukuru aciari aingĩ nĩ matwarĩte ciana thukuru tondũ nĩ kũrĩ andũ meciragia hihi maũndũ matigũthũka ona nĩ kũrĩ andũ mecirĩtie kũrĩa macinani biũ maũndũ mahota gũkorwo atĩ ona gwathũka gũtigũgĩkorwo gũgĩthũka mũno Njoroge nĩ mũrutwo wa grade 9 thukuru-inĩ wĩtagwo Bibilioni Primary School koguo nĩ athiĩte thukuru no arimũ mena wĩigĩrĩrĩki nĩ makinyire handũ makĩona maũndũ matirathiĩ wega arimũ magĩciria ciana ici gũkorwo igĩthiĩ na mbere gũkorwo irĩ thukuru haha ta gũkorwo rĩ ũgwati tondũ maũndũ mahota gũthũka na ciana ici nĩ ikũremwo nĩ kũinũka arimũ makĩhe ciana rũtha ciinũke koguo Njoroge nĩ ũmwe wa arĩa makĩinũkire na Njoroge nĩ mwana wĩna hinya mwana wa mĩaka 14 nĩ ũkũmenya hinya wake na wendi wake wa gũthaka koguo arĩ ona mayo ma gũgĩthaka nĩ endete gũthaka mũbira mũno Njoroge ainũkire mũciĩ akĩinũka ihenya acenjetie nguo tondu aratake ona ore matathi magithite thukuru ithe magagĩcokorokithio kana matathiĩte thukuru nĩ marĩkĩtio na gũgĩcokanĩrĩra hau thutha wa nyũmba yao ti kũndũ kũraya thutha wa nyũmba yao nĩ harĩ kaharo na kaharo kau nĩko makoragwo magĩthakĩra mũbira hau Njoroge aruta uniform nĩ hwathire gũthakĩra mũbira mena aratake magĩthaka mũbira nĩ hokire ngari gũtuĩkaga nĩ Subaru ya white ngari ĩyo ĩkĩrathũkia marithathi ĩmarorereirie Njoroge arĩ na mũtino tondũ ciana iria ingĩ ciahotire kũra nowe ahũrirwo rithathi 3 cia kũgũrũ ona ndeto nĩ ciugaga arathwo agwa rithathi ĩngĩ acokire kuongererwo ngaya ndira arathirwo agwĩte arĩa mamũrathire arĩa marĩ na ngari ĩyo mũthemba wa Subaru ĩyo macokire kuoya thimũ makĩhũra na mahũra thimũ hokire rori ya borithi yoka yoire Njoroge na thakame yake na ruo rwake agĩikio kĩrori-inĩ ta mũrigo wa ngũ agĩtwarwo thibitarĩ ya Tigoni
atwarwo thibitari ya Tigoni gutiari no rigiti wikiene tondu thibitari ya Tigoni ona yakorirwe kiuga mundu uyu ni atwarwo kuria angihota kurigitwo na njira njagiriru moigwarwo Kiambu ndangihota gutwarwo Kiambu ria maundu mahana wakire muthenya muru kwoguo hirwo bandage weciritie kurara thibitari nigetha mwana wena rithathi tanyihiire ithatu kuguru acokerwo handu akiheo rigiti uria wagiriire wena rithathi ciake atwarirwo borithi ageikio thero mwana arabatara urigi mwana uritwo rithathi ithatu bandage ihurite thakame hindi ni athire kihura thakame thero ona de kuigwo thero muthenya umwe ona de kuigwo thero thiku igiri ithe muthenya uyu ungi agitengera uguthie thibitari kora murio wake hi nigetha mecirio nda mangimutwara Kiambu makorire ndari hau magigiciria hi kai agitwario thibitari kuria borithi mathi borithi ni moririe ni ki gitumi gia kuiga mwana wa miaka 14 ena rithathi ithatu kuguru handu atwarwo thibitari erirwo we muthehorera uguo ona akiambia guthiururukio ma acoka rehe thina muno na hindi o mawakiri na ikundi ici cia kurwira ihoto cia mundu ni ciaingirira erirwo murio waku ni tukumutwara igoti-ini agigiciria ni agitwarwo igoti-ini basi nigetha tugithie tukiariririe mbere ya jaji tuone kana ukiheo ruthathi thibitari erirwo aca riu na tweciria undu ungi ni twamurekeria na Freeboard ni kuga arekererio gutari kindu aretio tarekete undu kiurio na kiria na giki nikio kimwe kirarakari andu mwana wa miaka 14 ri ni thire terevo ere kwenayo ni undu uriku ucio mwana wa miaka 14 agika abitha a borithi makinyaneire na ti umwe gikundi gia borithi mwana wa miaka 14 ri a borithi ngari ng'ima ni ati angimeka utweke ati ari ugwati kuri borithi 14 ona anyway kau no kaundu kamwe reke nguririkanie ndeto ingi kuria kundu gwitagwo Tabani Village kuria Tongaren mwena wa Bungoma ni kurari na mitha ya mathiko ma muthuri witagwo Fred Wajara ni arathirwo na akiuragwo na Fred Wajara ona ndari maandamano-ini ni kwandikitwo wira wa urangeri na ndikitwo wira wa urangeri ni kambuni itagwo Hatari ngwicia wira uyu waguo no Hatari enewe kambuni yo ni hetwo ritwa riega arathirwo wira-ini ogotwekaga ngari yokire hitukite ikirathukia rithathi ikimuratha o haria arutaga wira andikitwo ni kambuni ya thitima hau niho aratheirwo andu ni maragirire mathiko macio mathie na mbere nigetha andu makorwo makiona kana kihoto kia Wajira nige gukinyirwo no hihi maundu macio mothe no magikorwo me kuraya muno na Raila Odinga reke tumuririkanie uhoro wa Ojwang mwana wagirirwo mucii moko-ini maithe na nyina ona ni hindi mariaga irio cia ranjio na irio itiakoretwo imerukite ndaninite gakima gake gugitweka ati he andu agira gitio gugitweka ati he maundu agathikite nenda-ini ni sawa ithe akimuneana tondu ni agitio ni borithi na uwe ati mundu moko-ini ma borithi undu uria munene ungigikika ni mundu ucio akinyo igoti-ini no mwana ucio kuma hindi iria oimire moko-ini ma aciari ake atwarwo borithi roko yo etagwo Mawengo acokire kurehwo Mburuguto nginya Nairobi muthenya ucio arehwo Nairobi ndararire muoyo okire akiuragwo ndeto ni nyingi muno ciaritio ciake ni arathikirwo Raila Odinga na ndathire mathiko macio wenda kumenya niki kirakaritie andu ri nduthie hau hanyuja uri andu kana ni arakaru hindi iyo niguo twaiguire borithi iyo ni ahithukiirwo ni andu na magika maundu maria mekire na magigicina andu macinire niki kurakara ona hau ndwamenyire andu marakaritio niki Mheshimiwa Raila Odinga riu aroiga tugie miario yes no tukigie miario twagia miario ri family ya Ojwang niki kona miario-ini iyo ni Ojwang wao gacoka muoyo tukire kinade toici ciothe rugano no ruraheanwo rwa gicagi gikuria mwena wa Kakamega actually ici ni ng'ano na ti ng'ano to ni maundu ma macie kundu gutiganite kuria mwena wa Nyeri ni kurahearwo horo wa mwana tutige kumwita mwana ke munini wa miaka 37 ithe wa kana kamwe ka miaka 8 kuratwika na ndari maandamano-ini aciari yake makuire tene areretwo ni sister yake mukuru areciragia riu ni ndahomoka tondu mwana uria nduire nderete uria nduire huhireirie ni ekota kwirugamia
tondu amutwarithirie thukuru akimutwarithia thukuru na mawera no na ciari makwa wewe mukuru na watigirwo murigo uyu wothe arikia thukuru akimutwara ka wira ga guthomera guthondeka nduthi mwanake ucio agioka Juja oka Juja muthenya uyu wa maandamano athire akihingura wira no agicoka akirona akionasha wira ndungithie na mbere reke hinge arathirwo akicokanĩria thubana ciake akihinga wira wake ni workshop ahingaga ndigwĩcia he mũndũ thia kũhingũra workshop eharĩirie gũkorwo agĩka maũndũ ma wĩkinaĩ arathĩirwo hau na arathwo nĩwe wacokire kuonekana atĩ mwĩrĩ wake ũgĩkururio ro ũguo tarĩ ikonia kũrĩa mwena wa Ngatarũ Ngai mwanake wa mĩaka 17 ona ndarĩ onake maandamano-inĩ arĩ mũciĩ no nĩ makoragwo na mwana ũtakoragwo sawa koguo nĩ moigire agũrĩrwo diaper Kuoguo mwanake uyu atumirwo akagurire mwana wao diaper nigetha kumaja no kurathwo arathirwo na agikua 17 years no thigari niguo yakaniki ungimenya agikua guka wao akinyirwo ni rivoti ati mwana wao wa miaka 17 ni arathwo aranyitire ngoro aragwa arakua riu marahaririria mathiko meri meario ri tufatie guka okay ati gutiramenyeka niki kirakarĩtie andu so tufatie gwika atia tutinde mucemanio tukiuga gutikoraga no ni borithi tondu ndire understand korwo ni maundu ta mama wira ri ona modi ona modi understand ura kurabatana meario tondu ni atia gutoikaine erewe katokinyia hau no thome macio mothe ngathĩti-inĩ ya People Day. Mũrĩmi wa kahũa